Mirigo ikiuma mabũrũri-inĩ ma nanja makeria ĩrĩa ĩroka na meri yũkaga ĩkuĩtwo thĩinĩ wa makũmbĩ ta maya marĩa moĩkaine ta containers. Nĩ thutha wa kuonorio indo icio, container ĩyo ĩgacokio bũrũri-inĩ kũrĩa ĩraumĩte yetereire kũbokerwo rĩngĩ, no ũndũ ũcio nĩ wanjĩtie gũcenjia gĩtũmi makũmbĩ ta maya nĩ magĩte na wĩra ũngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩwanja kĩiyũire makũmbĩ marĩa me thũgũrĩ-inĩ metereire gũtuo nyũmba. Thutha wa mũgũri gũcagũra container ĩrĩa arenda na kũiguithania na bundi ũrĩa ekwenda ĩturwo, acokaga kũmĩamũkĩra ĩrĩ nyũmba thutha wa thikũ 15. Hihi wega wa kũhũthĩra makũmbĩ maya ũkĩringithania na njĩra ingĩ cia waki nĩ ũrĩkũ? Ũkĩenda gũthamia container hatirĩ kĩndũ kũmomora. Ũgũkomio ũguo ihana ũmĩtware, ũkĩenda gũthama from one point to another, ũgũkomio ũguo ihana ũtarĩ kĩndũ wa nina. Na bei na security yayo ndio mabati ma container nĩ mũno. Koguo nĩ security iho. Normally prefer containers because they are cheap. That is the first thing. Compared to normal houses, which goes for, they are relatively higher than containers. Ziko expensive kushinda containers. Kama container hii itakucharge around 520,000. Kwa nyumba ya bedsitter kama hii itakuwa karibu 900,000. Andũ aingĩ gũkũ Nairobi makeria arĩa maraka nduka cia biacara iria ciũĩkaine ta stalls nĩ mahĩmbĩirie na njĩra nene ũhũthĩri wa containers waki-inĩ wao. Andũ nĩ mathiĩte na mbere kũmenya ũhoro wa containers, hau gabere matiroĩ, no andũ kũringana na ũrĩa ũnyihu wa manyũmba ũragĩa, andũ nĩ maragĩa na gũcaria njĩra njerũ cia manyũmba na mawabici, koguo andũ thaa ici nĩ mambĩtie kũmenya ũhoro wa ofici cia container na commercial stalls cia container. Kũringana na athondeki a nyũmba ici, ũkĩhũthĩra container gwaka ũragũithia thogora wa waki na gĩcunjĩ kĩa 40%. Ĩno nĩ imwe ya nyũmba iria ndĩku ithondeketwo thĩinĩ wa container, igathondekwo wega ũũ atĩ wĩ thĩinĩ ndũngĩmenya wĩ thĩinĩ wa container o tiga hihi woima nja. Ĩgakorwo ĩkĩrĩtwo kĩoro oro hamwe na bafu. Nyũmba iria imenyerete gwĩtwo bedsitter iria tũramenyithia atĩ wĩna 550,000 nĩ ũkwĩgwatĩra nyũmba ĩno. Hihi thogora wa raithi ũkĩringithania na waki ũngĩ wa nyũmba. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kũraya.